Thengiũ mũno mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ya maũndũ ma wathani na ũtongoria. Twĩna wakiri Kĩnuthia wa Mwangi arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa mũkũririkana ya ũhoro wa ituĩka rĩa wathani wa matũra. He mũndũ ũrakũgeithia mũno etagwo Ng'ang'a wa Nene. Ng'ang'a wa Nene kũrĩa Naikuru arauga atĩ nĩ elder witũ wa Kikuyu Council of Elders. Tondũ arauga atĩ mũtari wa gĩgatiba wa Kikuyu Council na njamba ya rũrĩrĩ de mũhumbe gĩthii ta njamba ya rũrĩrĩ na nĩ wega mũno. John kuma Gilgil aranjĩra ngũria atĩrĩrĩ, mũndũ no atwarwo kaunti ĩngĩ ta rĩu ũraruta wĩra Naikuru ũtwarwo Nyandarua no atwarwo Kĩrĩnyaga ũndũ ta ũcio gwa kĩhinda gĩkĩ kũhoteka tondũ maũndũ macio twamahotithĩtie hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na nyamũ yetagwo transition authority na transition period. Kĩhinda kĩu andũ othe mandĩkaga gwa transition authority. Twarĩ na kamĩtĩ ĩrĩa twarĩkĩtie gũthondeka na nĩ yokaga ĩkarora wendi waku na tũkahota kũhingithia ũguo. No gwa kĩhinda gĩkĩ-rĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũgĩkuo na gũtirĩ na mũbango ta ũcio tondũ kũringana na ũrĩa watho kana ũrĩa structure kana watho ũmbĩtwo-rĩ watho ũmbĩtwo atĩ mũruti wa wĩra nĩ wa kaunti ĩyo wandĩkagwo nĩ kaunti ĩyo. Nĩguo kwĩna County Public Service Board agũkwandĩka na arĩa angĩ mena County Public Service Board. Rĩu nĩgetha ũthiĩ kũngĩ no ũtigire wĩra gũkũ. Rĩu ũngĩona wĩra ũtangathĩtwo kũndũ kũngĩ-rĩ hĩndĩ ĩyo no ũrie na wakĩoywo-rĩ no ũthiĩ. Haya, he ũndũ ũngĩ ndaririkana Bona Kĩnuthia wa ũhoro wa thĩinĩ wa kaunti no nginya mwandĩke ageni andũ matarĩ a kaunti ĩyo gĩcunjĩ kĩigana atĩa? Ũrĩa tugaga nĩ atĩrĩrĩ atĩ andũ othe matigakorwo nĩ metagwo 30%. 30% arĩa maronania riri wa Kenya kana ũthii wa Kenya matarĩ andũ a kuma kũu. Nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ tarĩu mũndũ wothe waragia rwario rũrũ-rĩ ũngĩthiĩ Migori no gũkora mũndũ ũmwe ũraruta wĩra kũu waragia rwario rũrũ, ũngĩ Mũtaita, ũngĩ Mũcumarĩ, ũngĩ Mũmĩrũ. Ũguo nĩguo rĩu ramina makorwo minimum 30%. Hau nĩ hega andũ aitũ no mone mawĩra no tũtikĩrĩ tũrakinyĩra hau tondũ andũ aingĩ rĩu ona arĩa anyinyi arĩa me kũu-rĩ nĩ kũmunywo mamunyagwo. No ũrĩa ngũthire haha kĩambĩrĩria-rĩ maũndũ nĩ gũkũra makũraga na magathiĩ andũ makĩmenyeraga. Indo kwa Muta Kaparo nĩ egũthiĩ akiugaga nĩngwenda maũndũ maya mekĩke tũrĩa tũgĩthomithagia andũ kahora Kaparo akanegena mũno na agagĩka audit yake akiuga maũndũ maya matironekana na maũndũ magatuĩka conscious makambia gũkĩandĩka andũ arĩa matarĩ kũu. Hĩndĩ ĩrĩa mwĩkaga mathabu ma kaunti-rĩ kaunti ciarĩ na ũtonga mũingĩ kana ciarĩ na mathirĩ na mathĩna maingĩ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ tũngĩrora indo kana rasilimali ya former county government not county municipal thirikari cia matũra iria ciarĩ kuo-rĩ iria twetaga kanjũ ũtonga wao warĩ birioni 140 billion Kenya yothe ciringi 140 billion 140. Mathirĩ-rĩ kana liability-rĩ ciarĩ billion 63. Koguo githĩ kuona ũtonga warĩ mũingĩ gũkĩra mathĩna tũngĩhotire kwendia indo ũrĩhe mathĩna macio mathirĩ macio mothe tũtigwona kĩndũ ta birioni 70. No ta rĩu hau githĩ ti ateti monagĩra kamweke ga kũrĩa mũteti-rĩ mũteti ona ũngĩnina indo ciothe no arĩ ona kĩndũ gĩa kũrĩa ndangĩaga kanyamũ marĩrũma nĩ moĩ gũcaria one ũguo. George Naivasha aranjĩra ngũria atĩrĩrĩ wakiri kana gavana nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na athuri a matũra a gwathana nao? Rĩu tuge atĩrĩrĩ ũrĩa watho ũmbĩtwo-rĩ ndangĩgĩra athuri a matũra maige haha no tugĩte structure ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo-rĩ kana mũtaratara ũrũmĩrĩirwo-rĩ
governor athanaga maundu na njira igiri imwe ni ya twitaga urban akorwo na city akorwo na city na municipality akorwo na municipality na town akorwo na town na market center haya imwe igiri ni ya rural ni etagwo sub county uma sub county ugathi ward uma ward ugathi village koguo haria village ine ni hakoragwo na thuri ni kurania wathani wambagiriria itoro kuria thi bio wambagia kuria thi tondu mawoni mathuri aria haria village moka makareho ward makareho sub county sub county makareho county ya thuri aria magikoma magitwara mawoni makwiyenda athuri aria ri macaguritwo ni muingi koguo mangi rehe maundu makwiyenda ri nuka guthura nicio no maka ukorwo twa kuoro tu no maka ukena mutaratara wa thuri ucagurwo no maka maiguanire koguo no makeherio mundu wothe angionekana arenda ri ndakende gukiherio na riu athuri acio mĩcara yao yumaga ku gukiuma kwa county otoria ngwirire ri mundu ugwitwo Saraserem yathia akiuria thuri taya ri magirwo kuheo tagatu no akiuga twenda maundu mothe makoragwo marĩ maraganu koguo no makakorio nigetha kiheo kindu kiraraheo ri akaheo kindu kiramenyekana na ki uniform code guothe thĩinĩ wa Kenya kurendwo maheagwo wega gũkĩra harĩa angĩ thengiũ mũno gũthomere ĩngĩ ta mũndũ ũretwo Francis kuma Maringo arauga nĩ tũtige kũrora MPs tu hakinya nĩ ũhoro wa mĩcara ministers na andũ a commission iria cirĩ thĩinĩ wa watho makona mĩcara mĩnene na maũndũ manene mũno ko tũtige kũmũrĩka ateti nĩngĩrĩga kũrehe mũtongoria ũngĩ gũkũ akiuga atĩ twĩna atongoria aingĩ mũno ambunge nĩ aingĩ MCA nĩ aingĩ magavana nĩ ũkuona ta bũrũri ũgakinya handũ tũnyihanyihia andũ aya nĩ aingĩ mũno ũrĩa ingĩona rĩ mbere twambe twarie ũhoro wa commission ũkĩra ambunge marekire rĩ rĩu atongoria othe nĩ ta maraigananirio nĩ marakuhanĩrĩirie tondu ndũgecirie mundu wa commission ni mundu munini tondu mundu ucio ni independent iyo ni thirikari ingi tondu ucio ndari mundu mwathaga niguo watho ugite wathagwo ni president ndathagwo ni governor nigetha ahota gukorwo oversight tungihota gwatha kana ku oversight mundu mundu radajo akono murihaga ndungihota guthurima aikoni yo kurihaga niyo kuraga uria ugwika na agikorwo urimukao karia matharu gimana matharu ona ndungi afford ona kanyama kimya kimwe kana mweri umwe no mwaka onawe ukorwo wina hotira witha mundu uria ndagakuire na nĩ mareka ituge ni abacio makoragwo na mahuthiro ma muthemba muna no henya mwitagwo tiri na githungu rationalization wala ni commissioner kana MP kana uri nikiwe kigwo Saraserem nigetha Saraserem akarora agathurima akona andu acio ri cost of living yao ri igi support waniki koguo ni ndiretikania na mundu uyu kungĩigua no national commission manyihirio mĩcara ri tondu bũrũri ũyũ ũngĩ wothe nĩ kũronekana andũ nĩ kwenda kũigananio kana makuhanĩrĩrio ri no wega bata nĩ gũkorwo nĩ policy nĩ tũiguanĩire kĩbũrũri na tũtikuga atĩ andũ amwe nĩo mekwenda gũkĩra arĩa angĩ rĩu koguo niĩ ndireganĩte na mũndũ ũyũ ona korwo nĩ kuo rĩu twambe tũrũgame tũrore tu mĩcara ya andũ othe na rero ya andũ othe nginya andũ ona a Safaricom na kuothe gũtigagĩtuĩke rĩu aya wakĩmahatĩrĩria na private sector nao marakĩrĩa mĩcara mĩnene rĩu atĩ ona mũthiĩte na mũndũ handũ ona ndũngĩhota ona kũmũgũrĩra ranji tondũ nĩ wakĩhamirwo mũno nĩ irorwo mĩcara na andũ nginya maiganire thengi mũno ndenda tũrĩkie nĩgetha aini maingĩre na thutha ũcio tũkagĩa na ndereti ĩyo ĩngĩ no rĩrĩ ũkoragwo kuma wakiuma kũrĩa rĩu ota ũguo wanyona mũndũ kuuga ndĩ mũtarani ndanyitagwo kũngũtare ndikĩrĩ mũtarani kana mũndũ etagwo consultant na nja no kũrĩ o mawĩra maingĩ igua andũ makĩnjĩra atĩrĩrĩ na no ũrĩheo wĩra nĩũkwenda thirikari ĩkũhe wĩra andũ a Kenya no ndĩrende kũmatara mũndũ agatigaga o kwandĩkwo onake no eyandĩke tondũ gĩthomo kĩrĩa ũthomete rĩ ona thirikari nĩrakwenda na mũingĩ wa andũ nĩrakwenda
utumege githomo kumathomithia na kumatara na kumwonia njira nikio ukoragwo na andu metagwo consultants mundu ndena mundu ariga kwajia nako ni ukurigwo kwa ukorwo tuira wandikitwo ri ni ukurigwo no ningi ukorwo nawe githomo kiria wina kio ni githomo kina kirendekana ri ndungirigwo totarigwo muthiri nituwe ujitire ogari ari ni jugita uke goko ugo ndugo consultant yekaga eragwo ni ndenda uke udare haha ndenda uke ujikire haha tutagwo ma conference ini tugeto tarudikari cicioka nako tutatumathomithie na tumone tumeke induction na tarego gone ta mwana cio igwa githie kwa na kothi nyingi ndio gone horota wa public secretary kana certified secretary niko rathondekirwo policy njeru ya gwika audit ta accounting audit etagwo governance audit ni thomeire wira ucio maira macio mothe to company cio no makashika go audit itoguthi tukemeka audit kuona kana kwina nyamwe etagwo governance kia mwisho wa boy kuma Ndarome Mwea arauga wajikondare na munyaka tondu mishara minene yaga wici odo cia muingio kongerereka tondu bururi ni tharo ugo na ugo dauga atiriri Sorasren ni ugutuhe mwerekeo arore cost of living kone ni athikiriria harira gugite cost no akona a lot of cost of demands tondu murutani ngora andu aria muka kuheo teithio kuri ni ona witari na wira fomu ni hundreds na gutiwetiketie ati ndikumuhe kanyamu na undu ucio kutegemea atongoria ni undu muru muno thini wa Kenya na no mako discourage ucio ni guratuma andu mende mishara minene na gatuma andu mende kuiya ekuo ri igigona wandu wenyewe wa Wanjiku ucio ri eruta nake kujitegemea no tiguthia kwara raini ona mutongoria handu ni ndathiaga kana ndanathie ukingira ngari andu makanyita murango makarega naguo na makarega uhinge nginya mahe kindu na no akigwa riwe ndumanathire nao na ndumoi no tone makuna wekuna ni mwene wa mwagire makanyita murango ha ngari makarega uhinge nginya ume kindu coro mai ni kire muteti no direka de nora ndio andu matige kutegemea muno andu ari angi mundu arugamire jisinde ushinde thegio muno reka kwa ndeke imwe kaundu raigua ati ni kwenda gutitha wira mwira uri wito Inooro TV ukiuthira mweke ucio ukimwira muno turora bururi uri hiana andu maroneka ta me na wasiwa kana ta me na kiha ni ndo asiro weku ni jugaga siro yuri ndo wa mwanya na maundu maya mangi manekeka guku ko andu magena mwihoko na metikirie Kenya iguthie na mbere otoreko iguthie na mbere no ni bururi wa bata muno tucoke tukungwire system jiro ya devolution na andu magerie kumika devolution tondu devolution no gutuma bururi uyu ukagea thayo andu mahota kurutira na kurugamirira wa mwisho Wanjiku oe muthiki kana take charge kuligana rere tu sovereign power ni yake ati kuronta waletea ni githikaga atia amenye niwe na hinya wa utongoria erage mutongoria leo ekwenda gwikirwo naguo no tiragwo gwikirona Wanjiku oe utongoria agayagire atongoria akamura wenda gutuma ukanjikiriona acio ni servant yaku Wanjiku atuke wako gaya nyama wako gaya kugairwo ona president mwenyewe aragairwo no Wanjiku ona MC aragairwo no Wanjiku wansi dake yabe ugatero ndasha kuwa ni munene Wanjiku no munene koguo inde dotongoria koro muko-ini ma Wanjiku nigetha akagayaga utongoria ucio kagaga we mutongoria ndakuhekena we na ndakuroga kiona ura mundu atumaga ciana ciake niguo Wanjiku thio ni gwika thimo utongoria wa Kenya ndu Wanjiku ni hatiririo miaka mingi kwa jana tukumthomithia na hari hako igioterwo tukumthomithia kirirwo guya muno kamu mutikira ona vyombo ici cia cia umemerekia ri uthomithia andu muno ndia makagia hinya ucio na mamenye hinya ni wao ri runo no gukagirwo runo wacenjia na wagire asante thangi muno wakiri nege yako ucio ni wakiri tunothia wa mwagite kurora maundu megie wathani na utongoria thangi muno nyuma tumesema cianyu guko gwa 22488
nitwingire ithaa ria keri aini aitu marugame maturithirie nyimbo cia kigoco ni akuma kuria kundu gwitwa Bahati thutha ucio tukwariria uhoro wa kigina kia mucii nderetini akora matamicii njeraga wa githejima korona mutarani ogwitwo Regina wa Deli ni ndithiete ntitagwo kukumago na gikeno kiri ngoro nditagwo Kamau wa Kang'ethe thiĩ na mbere na kwirorera Inooro TV.